Orere mwatuka kiama-ini kia DAP-K uthiete na mbere na kurika gatagati ka miehu iri nere raruira utongoria wa kiama giki. Mwaho wa mbere uri wa mutongoria wakio Eugene Wamalwa na wa keri uri wa gavana wa Trans Nzoia Ngabana Natembeya. Thutha wa mũcemanio wa kamiti ya wathani, Wamalwa augite President Ruto niwe utumite atongoria aria marageria guthoga kiama giki. O ni kumana na urumiriri munene wa kiama giki ithwiro wa bururi. If you think you are going to infiltrate this party the way you did the Jubilee Party of Uhuru Kenyatta, we want to tell you that we have our eyes open. We will not allow you to kill democratic parties such as ours. We are not going to allow you or any external aggressors who would want to come and divide this party. Mwena-ini wake Ngabana Natembeya augite he bata kiama giki kihe wiyathi wa kwiyaria na wa gukorwo na maoni ngurani kuri amemba akio, kuona kuri na atongoria menyitire kiama giki ta indo ciao kiumbe. Na tumekubaliana kwamba lazima chama kikuwe na internal democracy, and sio chama ambacho kina criminalize ambition. DAP ni chama cha members, chama cha wananchi na kila mtu anapewa. Ona gutuika miario-ini maugite ni mekuruta wira hamwe. Giko kia Natembeya gia kumũrũruka gĩikaro gĩtarĩ gĩthiru nikio kionanitie ũriku wa ndũgamano ĩno. Maitho mothe rĩu merekeirio kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya nĩrĩehetwo thikũ 30 cia gũthukio ira ũrĩa ũtemanĩtio ihoya-inĩ rĩa kweheria Eugene Wamalwa na oho rĩa kweheria Ngabana Natembeya na mwena ũrĩa ratirie kũgwa. Atongoria erĩ maugite nĩ megwĩtĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.